Atongoria athuri a matura kaunti-inĩ ya Isiolo maugĩte nĩ ũhoro wĩna kĩeha kuona ũrĩa President Ruto amũkĩrirwo na njĩra ĩtagĩrĩire mũgarũ na ũrĩa amũkĩrirwo kaunti-inĩ iria mariganĩtie ta Wajir na Mandera icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri. Sisi kama jamii ya Somali Council of Elders tuna condemn zaidi na tunalaani ile incident ambaye jana watu wanajaribu kuheckle kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi ni baba yetu, ana heshima yake. Maugĩte mũingĩ wa Isiolo nĩ ũrorirwo nĩ kanya kega ga president gũthikĩrĩria mateta mao ona kũmahe ũteithio na njĩra itiganĩte kuona atĩ kaunti iria aracerete hau kabere nĩ irateithĩkire na njĩra nene kumana na icera rĩa president. Sasa hasara ni yetu, sababu watu ya Mandera walipewa pesa, walitengenezewa maandalio, wale wengine yote namna hiyo. Sisi hatukufaulu sababu ya kalele ya watu wabaya ambayo hata hatujui namna ile wamekuja na vile mahali ametoka. Rĩu maroria president amarekere kumana na gĩcanjama kĩrĩa gĩekĩkire mũthenya ũcio o hamwe na kũmugĩrĩria akĩmarĩria. Na nasema rais yetu, pole sana, wewe umetuletea maandalio na ulikuwa unataka tufaidike. Oho atongoria gĩcigo-inĩ kĩu nĩ morĩtio manyitane na atongoria a kaunti iria mariganĩtie nacio nĩguo kũgucĩrĩria ũrũmwe nĩguo gwĩthema na icanjama ta ici gwĩkĩka rĩngĩ. Waungane, baada ya kuungana hawa waunganishe sisi yote. Sasa kama wamekozana hawa, lazima raia yao pia watakosana, watagawanyika. Mambo ya kupigia rais kalele na kupigia hawa wenyewe kwa wenyewe kupigiwa kalele, hatufurahi kabisa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.